Ngai dukata ya kwinihite okimenya na wakani utama ya Ngai na matuma utana gucokereria o maritima inde dona nyegete ona wendo Ngai wituga moto mungi Ngai witu ne tandwa no hena na onge ndongeira onge ucio atirire Jehova kuria bara ciake ciraromeire ndahoya moko matamageriga magutama kumara mutatara kuma mungi nginya no gwa matua na kana tolo na muthenya watuma otherio ora moko-ini make otonga wake ugacoka brother ambassador aria nĩmaramũtwatĩte nĩmambia gũcoka hinya wake gũkona gĩaku Ngai nĩũmũtetere in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na nĩtondũ wĩ Ngai wa ndungata yaku ũgamũra magũrũ maku hinya wa Ngai ũgũthamakĩra hinya wa Ngai ũgũthamakĩra Ngai oh God Ngai witũ kuma mũthĩ rũirigo rwa mwaki na Ngai waku ũtũge igũrũ rĩake rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.